Has gone above 90 kilometers per hour. But as per the regulation, Kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa NTSA Francis Meja, gũcenjania kwa marũa ma ũkui marĩa marahũthĩkaga hau kabere nĩ gũkũhotithia kũhũrana na matereba matarĩ na ũigĩrĩrĩki barabara-inĩ. Kama una driving license, ukiweka kwa mashini yetu tunajua we ni dereva wa gari ya driving license fulani. Kitu ya pili, iko na point system. Ukipatiwa hii yangu iko na 20 points. Ukifanya makosa, kulingana na ile makosa unafanya, point inatolewa na unalipa fine. Ikifika below 15, hiyo driving license inakuwa suspended. Meja augĩte mĩtino mĩingĩ ĩkoretwo ĩgĩcũngĩrĩrio nĩ matereba arĩa maratwarithia ngari mathaa maingĩ na marĩ anogu. Tutashirikiana na nyinyi na timu zetu ziko hapa. Ukitaka mtu kupimwa kama amelewa, timu zetu ziko karibu, tueleze. Na sisi tuko njiani, tutakuwa nafanya random check. Na mtu wa kuendesha PSV, sheria inasema hatakikani hata kuwa na a drop ya pombe. Gari ya mtu binafsi unaweza kunywa mpaka 0.35, lakini gari inabeba abiria, zero. Oho nĩoririe arĩa megũkorwo makĩandĩka ndereba cia gũtwarithia matatũ kũrũmĩrĩra mawatho marĩa mambĩkĩtwo nĩ rũhonge rũu nĩguo gũtigĩrĩra nĩ makinyithĩtie ikĩro iria irendekana. Dereva yote ambaye amefanya makosa na driving license yake ikuwa suspended, tumeweka yeye kwa system. Kwa hivyo kabla hujaandika dereva yote, uangalie hapo, ujue hii dereva kama driving license yake bado iko ama yamepokonywa kwa makosa fulani na fulani. Tukikushika nawe umeandika mtu ambaye ako haruhusiwi kuendesha, usitulaumu tukikuchukulia hatua. Si muko na access na portal yetu? Kwa hivyo hakuna ruhusa, hakuna sababu ambaye mko nayo kusema hatukujua. Meja augĩte nĩ mekũnyitanĩra na rũhonge rwa mbeũ njĩthĩ na ũruti wĩra wa mũingĩ NYS itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra matereba nĩ magĩa na mathomo makinyanĩru ma ũtwarithia wa ngari. Has gone above 90 kilometers per hour. Matereba nĩ morĩtio kũhũra riboti cia maabitha arĩa megũkorwo makiungumania barabara-inĩ na agendi kũrio gũtuma thabarĩ cia mũthenya gũkĩrĩkana mĩtino mĩingĩ ĩkoretwo ĩkĩhanĩka ũtukũ. Has gone above 90 kilometers per hour. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Geto Wanjikũ wa Waweru.